Jumamothi ya tariki 22 mweri uyu niguo mihango ya guthurima andu 24 aria mamuritwo ndundu-ini ya maminista ni President William Ruto irarikiriirio kuria o mundu ndundu-ini ino arathurimirwo na kurio ciuria ni kamiti ya bunge ya bururi igitongorio ni Speaker Moses Wetangula na munini wake Gladys Boss. Just have one question for you. There's been allegations of corruption. Kumana na haha kamiti ino igukorwo ikioya kahinda keheri-ini niguo kuhariria riboti ya uthurimi uyu uria uroire ihinda ria thiku 5 kuria kamiti ino yagiriire gutemania riboti iyo mbere ya bunge ya bururi kungigakinya tariki 27 mweri uyu, na kumana na hau bunge ya bururi igukorwo na gibarua gia kwaririria kana ni kuhitukia andu othe 24 aria mendekithitio na kana ni kuri na andu amwe makwaga kuhitukio. Bunge ya bururi iri na nginyagia tariki 3 mweri wa 11 niguo ikorwo irikiriirie mihango ino, na wona yakindira ndundu iyo yothe kana ikindire wamurani wa andu amwe, Speaker wa bunge Moses Wetangula agatwarira President William Ruto riboti ino kuria nake akarekereria ndumiriri ya ngathiti ya bururi ya kurekereria maritwa ma andu aria makindiritwo thuthuria andu acio magirire kwihitithio na kwambiriria wira wao uria magutabania kwa ihinda ria miaka 5 yukite. Wona wamurani wa mundu waga kuhitukio bunge-ini ya bururi ndagakorwo akihitithio, na koguo President agakorwo na kanya ga guthura mundu ungi wa kunyitira giturwa kiu arendekithitio uria nake akugerera mutaratara otocio wa guthurimwo na gukindirwo. Igongona ria kuhitithia andu aria wamurani wao wakindirwo ritabanagio ni munene wa motungata ma muingi kuria igongona riri rikoragwo thingira-ini wa iregi. Abunge aria mendekithitio kunyitirira iturwa ngurani ndundu-ini ino ta Alice Wahome wa Kandara, Aden Duale wa Garissa Township na Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wona mahitukio no muhaka magutiganiria iturwa ciao niguo mahote kuiyukia wira wa wabici-ini cia ministry iria mendekithitio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.